Yes. Hendo matenda kindu githire wanga. Never mind. Ono ngenyitira kindu atia wanga ucio no weka atia. Wanga no urathira. Yikaniro waingira mutoka ya mweru kaigwa heo ndunungaga. Yes. Kaundu kega nice. Ono kuete mama guo kana baba guo munini auga ino ni anunga weru. Ni anunga wanga. Yes. Na kila yetu mari wanga ucio thira na ihenya ri. Ne detergent cia car wash. Kwendu mamenyagirira wanga ucio muno na wanga ucio ndioi urutwo kunika manufacturers tondu ona ngigura air freshener ya itagwo new car fragrance ndicokagia well he ngari cimente na kamunungu kau ka wanga mihirige no ya Mercedes na ciana wakeigua actually this is leather interior. Ni maintain kamunungu kau kwa ihinda for some time. Yes. Me tote no ege ituri. Meka washi ithano. Nyambo agikorogete ni itirio ri. Yes. Kwaja itirio. Nome twara park and shiro ithatu enugirwo ni cipo. Ucoke bypass uigite hakuhe na riko ria nyame watogererwo yaje kununga wei mathambia mana matano ri mana matano kwaje ugikoro we na gatungi kega kamucema kahore turemwe nyamu munungu ni wacenjia permanently kana ore thamaki igura o haria Sagana irikanire ngai uge wendo guciurio side mira ukinye muci uriganirwo yes nyamu irare yes permanently urithia andu makuri ujafunga fio kaga kasawa ni hema basa ipate kahewa adona magari ya commenting kamunungu kauri nya ya PSV cia Uber and what have you ni magari ya at least ya fragrance tono ngigura ka ya fresh na kiuga ko kahana kamuthithinda kanunga o thiko igere tatu wakanunga shamba uyu akinunga wega eucalyptus gaikaraga ndumenyaga kinunga maruru kwendo masturaguraga na that newness na andu acio no riri agura TV ri no arakare muno ugiuka gucera gwake unure karatathi kana gakoragwo hau screen ni ko ici flat screen yes ni ko ena karatathi mandikire yes tumure mundu na yaka we leu neke ke ko na muhahi uguo we there are people who don't believe kero ni gifatie gukura ona fridge turaia nyoreo thimu kwaja thimu ukire mundu ona nginyo kona karatathi kau nginya nikajetie kurekia guku kona ini na bado ndaraigwa gukarekereria yarutwo ni gukura henda gitari warehetwo ni wakiruba sometimes ago last year yes diari kana ugire is a disorder yes diari kana metiri atia ule wakiruba ni gutwira mundu wakora kanyore kau no there are people agura kindu they unbox na kauta rap icio ciothe yes na ni kuri andu yes kuri andu kwaja agigura mukuiko kaige makigura zero mileage nayo no ngari ya zero mileage wagura ri yuka na marata na maratathi yes ona igua are tumuriire maratathi riu kwa andu ukoraga maratathi mau ri acoka gathia gathondekera itirusi kaba some horrible loose cover azo castelling ire akamehubata kana gake na ngovu kana thari bushori gie gatumiro gafurana gia neko badu ha dashboard ire na hokenyau
Waikara gĩtĩ kĩu igua ta waikarĩra butterfly iria cia tene. Uiguaga ta wĩ metha-inĩ. Kĩndũ ta ko no metha. Wĩ kũrĩa. Kana gatumĩrwo cia Maathai. Hĩndĩ gakũre. No, there are people who have attachment to newness. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga ta rĩu angĩthiĩ nduka kana supermarket rĩngĩ akũgũra kanyamũ ũguo aneana mbeca acokerio cinta ya tũgana twerũ ndaiguaga kũrekereria igana rĩu no aharire proper. Athi kwa mũndũ gakora remote ĩkĩtwo karatathi ka njũgũ na karaminatwo. Okay, some of us do that because of small children. No, we were to ciana we woike ucoke remote ndukaruta nyore-inĩ kana aruta nyore agethera nyore ũngĩ. Yes, wa transparent na akoha na kana ekĩra solo tape. Kwala kau karatathi ga thimũ nĩ andũ matonũraga na TV. Yes, kwaja TV. Umundu agĩrwo akona ta mũthũkĩria TV. Rĩu nĩ gũkũra. Yes. People have attachment. Ngira ngari ũigua tata waingĩra kũndũ kũigagwo nguo. Nginya gakiraki. Nĩ ihũrĩtio fabric. Na ti manufacturers. Ũigua ta waikarĩra ng'ondu. Na no andũ arĩa rĩrĩ mataruta mũkondoro karatathi atĩ ndũgakũre. Enderio matirĩci nĩ ta cigĩcerũ. Yes. Ũrĩa ndenderũ. Aya robse. Ogue hana. Akamekĩra mattress cover. Let me tell you. Hali ya life. Hali ya life. Atufanani. Ila kenda na 42.